Mĩrĩ ya andũ arĩa othe makuire kũrũmĩrĩra kũmomoka kwa ndemu ya Patel mwena wa Solai nĩrĩkĩte kũmenyekana nĩ famĩlĩ cia andũ acio, gũkũ rĩu gũgĩkorwo no mũndũ ũmwe ũtarĩ ũramenyekana kũrĩa arĩ thutha wa andũ othe arĩa kũrerĩkana nĩ morĩte kuonekana. Mũthenya wa ũmũthĩ mitha-inĩ ya hamwe kũhoera arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ, thirikari ya Naikuru nĩyanĩrĩire atĩ nĩ kũrũgamĩrĩra ngarama ya thibitarĩ na mathiko kũrĩ aikari acio. Kuweza kuomba Wakristo na wakaaji wa eneo hili kuweza kukumbuka wale wetu ambao wameweza kupata shida sehemu ya Solai na ambao kwa sasa wanahitaji msaada na maombi sana, kwa sababu wako katika hali duni na wanahitaji kila mmoja wetu kuweza kuwasaidia kurudi katika maisha yao ya kawaida. Na wale mahetwo wĩikaro thukuru-inĩ wa secondary wa Solai nĩ megũkorwo magĩthamĩrio handũ hangĩ nĩguo arutwo arĩa marainũkĩte nĩ mũtino ũcio macokanĩrie thukuru na gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Baada ya hii mkasa tutawaletea surveyors wetu wa county wa serikali ili wakuje wapimie sota mwanze kujenga mali. Macio magĩthiaga na mbere, mĩhang'o ya gwetha mĩĩrĩ makĩria ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩthikĩtwo ndoro-inĩ no ĩrathiĩ na mbere, kũrĩa rĩu kũrerĩkana no mũndũ ũmwe tu ũtarĩ aramenyekana kũrĩa arĩ, harĩ andũ 38 arĩa maragĩte. Ikifikia jana jioni kulikuwa na wale watu walikuwa wamekosa na wengine walikuwa wameconfirmwa wameaga, lakini baada ya kufanya harmonization ya hiyo list yote ya wale watu walikuwa na wale wako hospitali, tuliweza kupata mpaka mtu ya mwisho. Kwa hivyo confirmed wale watu wametuacha ni watu 45. Muthenya wa gatatũ nĩ kũharĩrĩrio mahoya ma hamwe nĩ makanitha matiganĩte kũhoera arĩa marĩ thibitarĩ na gũcakayana arĩa matigĩtwo nĩ endo ao kumana na mũtino ũyũ. Tunapanga jinsi ya maombi ya kitaifa memorial service ambayo itakuwa siku ya Jumatano hapa Solai Stadium, na hiyo mambo yote tumeambiwa na viongozi wa kitaifa wanatarajiwa kufika hapa. Harĩ no wagĩrĩirwo nĩ gũkua mũrigo wa hathara ĩrĩa ĩrehetwo nĩ ndemu ĩno. Mũnini wa mũtongoria wa Leige mbunge-inĩ ya Senate na nowe seneta wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki nĩaugĩte mwene mũgũnda ũcio Manzukulal Patel nĩwe abatairie gũkuithio mũrigo ũcio na nĩagĩrĩirwo nĩ kũnyitwo na gũthitangwo igoti-inĩ. Kwa sababu huyo mtu alikuwa amefungia maji ndio alime atajirike, na akaona utajiri yake ndio iko na maana kuliko maisha ya mwanadamu. Tunataka serikali ichukue hatua immediately. Kwa ihinda rĩrĩ andũ arĩa mahonokire mũtino ũyũ no mathiĩte na mbere na kwamũkĩra ũteithio, na andũ no morĩtio mathiĩ na mbere na wĩrutĩri wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.